no tukwambĩrĩria nawe actually tũkũgĩtũgambĩte Mheshimiwa Mutonya toro ici nĩ ũrona atĩa? Thegio gatonye na nagithio nĩ mũndũ gwĩtwo Jimmy Kiongo tũgathĩkĩrwo Paul na mena ena msiba kũrĩa ni chairman mũndũ gwĩtwo Kanyori wa Ng'ang'a kũrĩ family yothe ya Kanyori alirie microphone kũrĩ family yothe ya Kanyori poleni sana nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ baba wanyu na mũthuri tũrendete mũno ta itũra. Issue ĩno ya mũndũ gwĩtwo Murkomen ti horo mũgeni thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Miaka 40 muthiru wathani-inĩ wa Moi 1983 thirikari nĩ agerete hĩndĩ ĩyo introduce toll stations na no mageririe ũguo makĩrogotanga tũbia tũnini na itũmi iria ciaheanagwo hĩndĩ ĩyo nĩ ũrĩa warĩ waziri wa mabara hĩndĩ ĩyo no ta ici Murkomen araheana kahinda-inĩ gaka. In fact ona Jubilee nĩ ageretie introduce I think 2017 mageretie introduce issue ya toll stations na makiuga kuma Thika highway bara ĩno ya kuma Waiyaki way othe Rironi Mau Summit bara ici ciothe major highways ya gũthiĩ Mombatha nĩ maugĩte nĩ makũrehe toll stations no maita mothe citirĩ ciahota succeed. In fact hĩndĩ ĩyo arĩa marĩ ku 1983 hĩndĩ ĩyo toll stations cianjirie rĩ mona ũhoro ũcio ndũrahota kũingĩrana wega na ũhoro ũcio wa kũrogota magoti kũhĩtũkĩra toll stations rĩ nĩo ma introduce road maintenance levy fund. Ma introduce road maintenance levy fund rĩ hau niho rĩu yokire ihana tarĩo ĩkũhana ta ĩkũrũgamĩrĩra issue ya toll stations nĩgetha mũkenya ũrĩa wĩna ngari athiĩ harĩa kũnyua maguta ma betũrũ rĩ rimwe rĩ magoti marĩa ararĩhĩra rĩu rĩa road maintenance levy fund nĩrĩo rĩa substitutaga ũhoro wa toll stations. Igoti rĩu rĩtũire kuo nginya ũmũthĩ ũyũ. In fact ũmũthĩ ũyũ harĩ o lita ya betũrũ gatonye nĩ ciringi 18 citinagio cia ku maintain mabara maitũ kũhĩtũkĩra road maintenance levy fund na no yo ya fuel levy fund. Koguo kĩrĩa ndĩreciria mũndũ gwĩtwo Murkomen magĩrĩirwo nĩ gwĩka o ũguo tondũ Kenya Roads Board ni amũrekomendeire ongerere kuma ciringi 18 nginya ciringi 23. Already maguta tha ici mena goro. Already andũ nĩ ahinyĩrĩria kwĩra andũ ũhoro ũyũ nĩ kuga o hĩndĩ ĩyo kĩrĩa gĩatũmire ũhoro ũyũ ũreme noguo watũmire nginya 2017 ĩreme na noguo gũtũma ona rita rĩ ũhoro ũyũ ũreme. Ona arĩa mahũthagĩra expressway nĩ magũkwĩra harĩa mokaga kũrĩhĩra especially arĩa mararĩhĩra hau toll-inĩ hakoragwo na jamu nene muno na issue ĩrĩa yatũmĩte hĩndĩ ĩyo igirio nĩ issue ya traffic na issue ya corruption na no itũmi iria cingerema nginya kahinda-inĩ gaka na tondũ already igoti rĩrĩ rĩho thĩinĩ wa na in fact Kenya nĩ ĩmwe ha mabũrũri marĩa marĩhagia goro mũno maguta tũtaxaga maguta goro mũno kĩorona nginya rĩmwe mabũrũri ta Uganda marĩa mahĩtũkagĩria maguta mao kuma bũrũri ũyũ witũ nĩ ũraiguire nginya Museveni anegenete mũno issue ya maguta ithuĩ tũrĩ amwe arĩa marĩhagia goro mũno koguo handũ ha introduce toll stations ũndũ wagĩrĩtio mĩaka 40 mĩthiru no kĩremari nĩ ma maintain ha road maintenance levy ĩrĩa ithuothe tũrĩhagĩra harĩa bombo-inĩ na warĩhĩra rĩu harĩa bombo-inĩ rĩ ĩgatuĩka atĩ rĩu mbeca icio kĩgĩna gĩkĩ gĩa ciringi 18 o he litarĩ nĩ gĩathiĩ harĩ kũrora bara ici kana magĩthure kana nĩ fuel levy kana nĩ toll station megũkĩenda exactly tondũ exactly kana meherie rĩu hau atũtinĩrie ciringi 18 maguta macuke andũ makĩhote kũrĩha arĩa makũhota gũkorwo makĩenda kũhũthĩra bara icio tondũ rĩu ona tũngiuga atĩ nĩ tũkũ provide alternative atĩ andũ no magerere alternative routes rĩu ningĩ jamu ĩrĩa rĩu ĩgũkorwo ĩkĩoneka kũndũ kũu ndĩrĩoneka ũrĩkoraga rĩu Akenya aingĩ marate mathaa maingĩ marĩa mangĩkorwo me wĩra-inĩ me harĩa jamu na wathikĩrĩria bara iria cirerwo atĩ cirĩhio nĩ wakorwo wacigwetarĩ bara ya Garelia Mall gũthiĩ Rũngai gũthiĩ nginya Ngong'u gũthiĩ ũguo nginya Karen rĩ na bara ya Thiriva gũthiĩ nginya Marafa nginya wĩtagwo atĩa na Mangari bara ĩno ya Museum Hill gũthiĩ nginya Moyale ĩyo nĩ Thika Road nĩyo tũkoretwo twaria na mũndũ gwĩtwo Gikama haha break-inĩ ĩyo nĩ Thika Road yothe gũthiĩ kuga atĩ nĩ introduce tũtoro tũtũ na nĩ wonaga jamu iria tondũ ũgĩthiĩ Gilgil ũgĩthiĩ Naivasha kuma Naivasha ũgĩthiĩ Naikuru wone jamu iria ĩkoragwo ho ya marori kana haha toro haha ũgĩthiĩ Junjo ũguo wone jamu iria ĩkoragwo hau nĩ kuga Akenya tũrĩgĩtũraga jamu-inĩ na mahinda maitũ mothe baratha yagĩrĩirwo rĩ kwanjia thaa 2 ũrĩkoraga rĩu wakiri rĩu nĩ acererwo biũ arĩkinyaga thaa 3 na nuthu akamũrĩnaraga gũkũ no tareke njũrie Mheshimiwa tondũ we nĩ
koretwo maita maingĩ ũgĩkĩrora ndeto ici na ritho rĩa kuonania ĩrĩa gũkĩrora wagĩrĩru wa maũndũ nĩ ũreciria Kenya tondũ tũrari ũhoro wa magoti rĩu nĩ magoti nĩ makĩrire nĩ maingĩ gatonye tondũ issue rĩu warora ndakuria nĩ ũreciria nĩ makĩru nĩ maingĩ na nĩ makĩrũku tondũ warĩrĩ gatonye ũngĩrora pay slips ya Akenya thaa ici citinĩtio ũraigua rĩu haha nĩ harehwo Ministry ya Health nĩ introduce health scheme njerũ mĩgũnda nĩ ma introduce health scheme njerũ housing levy nĩ ma introduce yani bara nĩ ici nĩ mongerera agriculture nĩ mongerera na hatirĩ hĩndĩ kĩrĩa kĩrũ kĩramakania mũno gatonye na haha nĩho thĩna ũrĩa mũnene twĩnaguo na nĩkĩo kĩratũma ũigue nginya Kenya magĩkaya kahinda-inĩ gaka nĩ atĩ mbeca ici ciothe ciatinio ciarengwo cia batarĩ ndũracoka ũgĩciona rĩu cikĩharũrũka na maũndũ marĩa thirikari ĩkagĩra mũingĩ ongorwo nĩ indo ta basarĩ ta rĩu cia CDF ambunge nĩ ũraigua nĩ kũnegena maranegena ũmũthĩ ũyũ magavana mbeca cio cia devolution makĩria ma bilioni magana mana marauga matitũmĩirwo koguo mbeca cia bata national government citirĩ na njĩra ya gũikũrũka nĩgetha cikinyĩre mũhuko wa Mũkenya wa kawaida ole kaba tũgĩcokerio subsidy ĩrĩa twera kwa ngati njega tũgakĩmenyaga tũrakĩrĩha igoti he kanyamũ tũrathagumia hanini rĩu nĩ wehererio gathwiti karĩa wa mũmunyang'ana anyway Mheshimiwa Ikonya ũgwete kaũndũ gatũrĩkĩtie rĩrĩa tũthi kaũndũ kau gagweta Mheshimiwa Mũtonya kengĩ gĩthomo niĩ ndĩ ta maitho ma bũrũri nĩ njĩkĩrora ũndũ na njĩra ndandamũku ikiendurumeni ngwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũririkana hingo Mheshimiwa Miriam Odhiambo mbunge erĩgĩte kũria leadership ya mbunge ya UDA akamoria kana nĩ marĩ mĩtwe mĩega nĩ kũririkana Miriam Odhiambo akiuga ũguo oragia kana maikaraga thĩ ĩno na kana mĩtwe yao nĩ mĩega kana no mende gũthimwo tondũ maũndũ mangĩ mara propose no ũkarigwo kana nĩ andũ mena mĩtwe mĩega in fact nĩ icio ya oro wa gwĩkĩra toro niĩ ndĩroria kana thirikari ĩrĩ na mĩtwe mĩega tũreke gwĩkĩra mathabu mahũthũ tondũ nĩ nyendete gwĩka mathabu tũraria atĩ thĩinĩ wa rita ĩmwe ya betũrũ ciringi 18 ithiaga towards gũthondeka barabara ciringi 18 igĩthiĩ towards gũthondeka barabara ndĩrenda kũassume mũndũ wothe ũkire Nairobi aimire Kiambu tũkwenda tũtigũthiĩ kũndũ kũraihu aimire Kiambu nĩgetha ũke Nairobi no coke hwaĩ-inĩ considering jam ĩrĩa ĩkoragwo kuo mbeca iria safest gwĩkĩra ngari nĩ ciringi 2,000 that is ngari average ndiratara ũhoro wa ngari nene nditarĩte ngari ta Mũtonya ũkĩnyua ithatũ inya ndĩraria ũhoro wa ngari cia kawaida ũnyuĩte ciringi 2,000 nĩ rita 18 ũtarĩte maguta on average ciringi 110 18 liters ũngĩ multiply by 18 ĩno irataxwo o 18 pa kĩrĩa mũndũ ũcio wothe mũndũ ararĩha ciringi 324 cia gwaka barabara every day woka Nairobi umete Kiambu kana umete Kikuyu area ĩno rĩu ya thiũrũkĩirie Nairobi ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kũngiũka ngari 500,000 Nairobi tondũ ũkaga andũ milioni 4 o mũthenya ũguo tũtue ngari ciũkire 500,000 nĩ ciringi milioni 162 na twaria ũhoro wa Nairobi peke yake na twassume ngari ciothe ciumĩte Kiambu ũririkane ngari iria ciũkaga Nairobi ciumĩte Naikuru Nyahururu na kĩ marita marĩa cikoragwo cinyuĩte cia betũrũ ũguo nĩ kuga nĩ tũrĩhaga oro mũthenya mbeca nyingĩ mũno cia gũthondeka barabara number 2 Amenya kaũndũ kau gagweta Kiambu nĩ kararĩ preko Naikuru ona arĩa mathire thĩka mekumĩte mũraka Nairobi peke yake Nairobi Kiambu haya ucoke ũke ũrie atĩrĩrĩ thĩinĩ wa budget ya bũrũri Akenya nĩ mataxagwo nĩgetha mahe budget mbia cia gwĩka projects iria ciĩkagwo bũrũri ũyũ ũguo hingo ĩrĩa twekĩra mbeca cia barabara budget-inĩ ya bũrũri nĩ Akenya makoragwo mahũrĩtwo igoti na iria ciaga kũigana igakombwo o Akenya makarĩha nĩtwanyitana koguo nĩarĩhire igoti haha maũndũ-inĩ maingĩ makĩgũra irio na kĩ nĩgetha kuoneke mbeca cia gwaka barabara nĩongereire ingĩ ciringi 18 per liter haha cia gwaka barabara ũcoke wake kanyũmba ũmũrĩhie mbeca ingĩ na nĩraiguĩte no express highway nĩrokire nginya ciringi 500 nĩongereirwo atĩ ciringi 500 nĩ njuma Kiambu nyingĩ ndĩhire 324 maguta-inĩ njoke ngũrĩhe ciringi 500 ũbũrũri akĩrĩ mũndũ ũrĩte mwana rũhiũ harĩa andũ a Kenya mathiĩte rĩu andũ nĩmatindĩkirwo mũno ndĩrakwĩra atĩrĩ it has become too much na nĩ wega thirikari ĩtuĩke rational idea ĩno ya because economics I would call that double taxation or even triple taxation tondũ warataxwo haha mbeca cia kĩndũ kĩu ũgeterio haha o cia kĩndũ kĩu na nĩ wakũrutĩte mbeca cia gwaka barabara ĩhana ũhoro wa manyũmba
no rutire mbeca cia gwaka no heanire mugunda na no urendwo gure Wecoke wenderio mugunda ni wa muingi koguo wi party ya muingi we waheana mugunda wacoka warengwo mbeca cia gwaka wacoka wenderio akira andu atarathi wega bururi uyu gatonya haria tukinyite no ndaigire ona hindi wengi ona twaga gwithema kindu kirikinya account yaku irorwo inaki no akora ndarorwo aria tuli itagwo compulsory acquisition ne ndirite na a former guy ni oiguire aretwo Silima arari mundu wa kurora ngombo cia bururi na gutigirira ni mariha kuria CBK na araigire kuri actually treasury na araugire atiri arora uguo araugire nie guikara guku ndingeikara ringi tondu uria murauga tiguo kuhana na warora uguo he mundu ungiite kugweta ritwa riake na ni muruti wa wira wa Kiambu County ona wira wake wari o ucio na hanjiriria ngikorwo turaringa 60 ati mbeca iria turariha ni 60 hari igana 60 irathie kwi ngombo ungirora maundu macio mothe thirikari ni iri kuria we wina kitungiriha nakio koguo mundu akihariria kindu nona uria mungikorwo mukuriaga riu wona kabiru ni kaneneha we iko konya wina king'ania wina ki tukarehe ciothe ndirona ka thirikari iri ka consultation na muingi mundu uria naki haya ketuthi kwa wakiri riu twathie maundu megie githomo ne njoe wakiri da ni mundu passionate muno maundu ma githomo ndana kuona nginya ugikiria harambe gucangithia ciana ithome which is good no ni kirekera makirie ni kuigua ciringi bilioni 10 ne to kuri MPs unless magitwire tiguo no uria tuwe ni ati kuringana na twiritwo ati ni manengeretwo ciringi bilioni 10 basari na maundu ma kurugamirira ciana githomo ne ciana iria ciumite micii iria itari na uhoti ne basari iraheanwo na kimenya noi kana niki kirathie na mbere tondu ndiraiguire ciana 131 itiotete guthie thukuru na ici ni ciana iria aciari nginya ithanduku matirahota kugura gutire kindu urona kimangihota kugura riu tiga school fees ona uniform matiri amwe makoiga mathii gwetha basari matirona what is happening ciringi bilioni 10 akiri mbeca nyingi muno a lot of mana na hari ithabu riu gikawa ni muheshimiwa ni akumuhe kahinda kangi uria mbeca ici cingigayanio no riri uhoro wigie funding ya mashukuru ri I mean ya ciana cigithie cukuru ni kaundu karitu na especially ugora urauga ati 10 billion ciga set aside na citironeka no uraigua ciana igana ria that na hii ni igi kuria na by the way minister aigitio ndo munene ciana igana ria not a big deal ciga korate citirahota na a good number of them ni ciana cireketie kuhituka undu cigiko cigithii macukuru mega muno na mbeca citirahota ko cikimateithia no kaundu karia kararituhira andu muno ni atiriri ugai wa mbeca icire uhana atia secondly hari kaundu kararagirio gakorwo consolidate kurehe mbeca ciothe iria cirihagwo kuthomithia ciana cikorwo ciothe cikiadminister kuma handu hamwe uguo nigetha gukamenyaga atiriri ni hari entity imwe tu iria koragwo ati iyo niyo funding ya ciana kana igukorwo ikirikitini ne ya CDF kana whichever ikoragwo atiriri mbeca ciothe iria cirathie guteithia ciana ciothe ri cia bururi ri cire in one kiti kiodo-ini kimwe kiodo kini kio kirihota kumenya atiriri ciana ici ni ng'ania magathuthurio wega muno tondu riu maundu maria makoretwo ho ni atiriri bana gatonye ona no igue nginya mbeca nyingi kigina-ini gikiri cikinengerwo ciana ciina uhoti muno gwatika atiriri kuri mwana utangihota nginya kugura ithanduku uguroiga na kuri mwana ungi ungihota nginya kugura ithanduku na kwirihira mbeca cia guthie cukuru na nginya onacio ni araheo basari ungithie thiko ici ungithie kireni gia cifo na campaign cia macifo na kundu kuria kuingi nginya macukuru-ini aciari matindaga kuu makomete metereire kuheo form cia kuiyuria ni undu wa basari ici na riri ndaiguire mundu ungi akiuga atiriri ati utuirite wetereire mwana waku agathie ageka kigeranio uturite kumiaka yothe 8 ni kaundu very unfortunate but that iyo ni reality ate andu aingi matingihota kuhiha githomo kiria mbeca ici cirakorwo cigichanjwo thiini wa githomo na riri
thirikari ni announce ikauga atiriri fithi iria irihagwo ni ciana cikingira high school ni this amount no ni to wega muno macukuru mothe gutire cukuru utakoragwo na ka extra fee kaguo wiyongagirira hau uguo tondu even mbeca iria ciragairwo macukuru capitation citingihota gukinyia maundu maria ona ciagirwo ngiri 22 na iratumwo ngiri 17 exactly riu nigo turoga mbeca iria ciratumirwo cukuru citirakinya ciothe mbeca iria ciraheo students cia basari citiramakinyira nginya ria magirwo ni gukorwo so murutwo agathie cukuru ndari na mbeca we mwenyewe na cukuru iria athie ndiri na mbeca unjire kana kuona ni guguikarika kana ni gukuhota kana na guthoma kaundu gaka ni kaundu very serious bana gatonye ni kaundu na thirikari na ngithikiriria muno makiaria horo wa cukuru tuhetwo horo muno wa migunda na gwaka manyumba na kaundu karia nginya gatika emotional onage muno ni arakarire muno ni kwirwo ndegwa kanyumba no horo wa gwaka wa guthomithia ciana na kumagaira mbeca kau ni katara discuss na ni kaundu kagirwo ni gukorwo discuss very serious kana ni tugwikira mbeca ici ciothe handu-ini hamwe nigetha tukorwo tukimenya atiriri ciana thiini wa kaunti ino ni ciana cigana ona nenengania magirwo ni gukorwo makiheo mbeca na makamenya in advance ona ni criteria iriku ihuthikaga ya kumenya mwana one mwatiririku muno tondu hata gukona mwana mwatiririku muno no tondu wi mundu hihi exactly aciari igwa magifeintira kiria-ini miraini-ini ya gwetha basari nginya aria angi maranganage magitha form iyo tu form ona tiga riu mbeca form iyo ino kana iri jiurie ni tondu ni maramenya atiri hau ni mung'ang'aniro ukoragwo ho ni kiharo giatigirwo kiharo such that funding ya ciana citu 10 billion ri yatigirwo kung'ang'ana muhorio kahota kweherio gikiharo that is very unfortunate bici ni mbeca ciagire no ko ciki administer na njira imwe njega muno at least tugakimenya atiriri o mwana ni aheo kigana na kana ciana iria deserving ri ni ciaheo tondu hakona debate ya kuga atiriri no he mwana umwe no he ciana ciothe 3,000 kana ugithure ciana 100,000 umahe fithi yothe. Okay. Which one is better than which? Now look how no maundu mari twagirwo ni gukorwo tugiciria. Reke tuigue Gikama tondu ni kwena mubango wa 100% transition. Anga ni ta muharaganu. Ni twambiririe kuga ni ta muharaganu tondu macogu nduri wa mona mukuru kwa Njenga na nduri wa mona Kiandutu. Hindi ya Maguha ona ari mwiri munene uri ari munene ni wonaga akiingira ga cube agietha kana karirwo athie gagethe. Andu mona atari PR nao no ni ingiraga gicagi kiu akoria hari no ngi wina thina ta uyu no riu ndukona Belio Kipsang na ndukona mundu witagwo Macogu magietha andu acio na kiuria gigakorwo atiriri kai turagire kamurigo gaka kai undu uritu uyu wa githomo wagite na thirikari ino. Number 2 gatonye ira ngiuka kiroko haria Ngara Road haria Hasifu ni tondu ni murimo wa hahari ndirakorire raini ngarigwo kaicifu umuthi na ki kumbe ni muheshimiwa wa Mwago wa kuria Starehe urakihe uraheanagira form uririkane ti mbeca araheanaga ni form ciroka kuoyo gwa cifo hwaini ni ndiragereire ho ndirakorire ambulance na ambulance wa mikora ni tondu wa ki hari andu maikarite hau kwa ihinda iraihu makienda basari iyo koguo ungithie kwa Mwago uthie kwa Mwafrika nwaro Isambu uthie gwa Karauri wa kuria Kasarani uthie gwa Gakuya kundu gwitagwo Embakasi North uthie kwa Mwenje wa Embakasi West no ngithie gwa King'ara ni ukuririkana uria kwahanikire Githurai mwaka muhituku ni ukuona thina uyu wikuo koguo toguo wakiri arauga ri ni twagirirwo ni gukorwo na mutaratara mukinyaniru okoro thirikari ya county ni rarekereria kigina kia basari thirikari nene karekereria kigina kia basari tungigicorera atia ta bururi gutigirira giathie kwi mwana uria wagireire ni kuri kindu gitagwo campaign ikagwo kuhitukira basari na aheshimiwa ere meguku no makwire uguo niguo guthiaga na ugakora atiriri twaheana besa cia basari especially cia CDF abotigane na cia county no cia CDF cia heano in a way mundu wothe ni taraheo no waheo 3,000 wacoka wanengera kinya mundu utadisavite mamu wao ni mwalimu kana baba wao ni mwalimu eno hoti wa gutwara mwana ucio thukuru mamu wao ni aruta wira kundu fulani kana baba wao no no wamuhe basari wacoka wauma
uria wagirire ni kuheo. Kiuria kinene kiria ndireyuria na ni ngwenda ndaririo in near future ni ati how comes mundu witagwo Ndindi ni ahota ku address maundu ma basari gwake in a way ati mwana ni arariha 1,000 tu, ciana ciothe cia secondary iriha 1,000 na ndirerirwo Friday ni iraria cabaci. Riu ngakirigwo kuria ni basari nyingi na tugathie benchmarking icio ni day school na wanyita mwana ni akiheo no niguo thie day school ri metagio 4,000 koguo ithatu ni arihite. Guku kungi gugwitwo gwa secondary ri tukaigwa kwina complain nyingi gwakinya ni kiharu no maundu maya mangi mothe constituency ngeici ciothe ri niki kiraria kiria kingi. So bottom line ni kwagirirwo ni gukorwo o uguo kurageire ndie kana aretagwo Professor Munavu kugie na professor ungi uguikarithio thi orio strategy iria tungihuthira gutigirira kigina giki kia basari ni giakinyira mukenya uria wagiriire. Ni tondu mwana wina 381 ndiramonire muthenya wa Jumatatu mekiritwo bica-ini cia ngatheti imwe guku bururi-ini 381 mundu ndari arathie thukuru na ndari na kirigiriro gia guthie thukuru. Ni tondu wake hatiri na njira o yothe ni ati atungika uria kwiragwo tariu mabengi maria mareka uguo ta Equity na KCB magakinya kwanyu no waigua he kana karoirwo ni Equity, he kana karoirwo ni KCB, kana kau ukona ni gateithika tondu karari na max nyingi. Uyu ungi atigirwo hana arari na max nyingi ni muheanire ngwiciria gatonye wina thina turaheu na turamuhe kigina kigana. Ndaigo heanagwo na kamwene no tareke nyambe jeji hanini njuke hariwe mheshimiwa Mutonya. Tunari horo wa sector ya githomo in 1 year turoiga igeranio ikoretwo na magesha. Yes. Igeranio cia kibururi tulio hau riu tunari horo wa mubango wa 100% transition mubango ya tenta muharaganu. In 1 year tunari hena githina kegi funding model ya githomo kia university. Andu aingi kwa jeremena zina university no raigwa no ukaya marakaya tondu hiyo namwe matikio ikana nimekuwa guthina mbere na githomo kia university. In 1 year tunari horo wa capitation ya githomo gia secondary iria bati gukorwo iciringi 40,000 of course no wega gukorwo fair gakatoka uru ka mwaka umwe ka uru eketwo keho no mbeca ithiete ikigwaga kuma ciringi 40,000 riu kinyagia ne kendo ciringi 16,000 na magana maigana ona ati nginya mathukuru maratwara magoti-ini. What is wrong? Gatonye mahoya makwa na gikeno giakwa kingirikorwo twina undu mwega wa kwirahira thiini wa Ministry ya Education no otoguo watariria kuma tamu ino ya mundu gwitwo Machogu tukoretwo tukiaria uhoro wa crisis thutha wa crisis ni kuririkana nginya hindi ya kigerio gikirekererio turanagia kana ni Machogu wina thina kana andu aria meku thiini maramusabotage no rikinyite so serious ati nginya thiku ta 3 thiru atongoria othe kana kiama kiria kia Head Teachers Association a secondary school maraugire ithuĩ tutikuhenania uguo marerwo ndiraigua maratumirwo directives ni county education anene director county directors a education makimera ati ugai ni mureceive ciringi 8,319 o cia o murutwo iria ciagirwo ni kuheanwo cia capitation na icio ni ya capitation ni kurika ona twana mĩarĩria haha baratha-ini mararega marauga ithuĩ twita Head Teachers Association tutingithie kuga ni twikitio uguo tondu riu ni gutuhurithania na aciari twajia kumera magerie kuihuririria tondu thirikari ndiriraruta mbia na marauga o mareceive ciringi 4,100 kiu ni gicunje gia kindu 48-49% ya mbeca iria magirwo ni gukorwo makiheanwo. Uhoro uyu Gatonye wa basari ni munene o ati umuthi uyu gwitu tari wodi yakwa kuria ngoragwo ya Siguna MCA witu aheanaga basari thaa 10 kana thaa 11 rucini rwa tene tondu mangiuga ni gweterera thaa 2 andu aria mangikorwo makampite hau nja ya ofisi yake ndangihota na cio mayago thaa 10 mako ni first come first served kama komeretwo we thaa 10 ugoka. Do you know Gatonye ni ndanacemania na andu ngiuka baratha rucini rigina nyumire thinasara ugacemania na andu makicoka kuma kuoya forms cia basari na marakwira ni magire makorire basari form ni cithirire form
wali uhoro wa form. In fact gweciria this is one of the things ndĩrendera actually thirikari itu ya county ni kuongerera basari riu tondu kuma igana rimwe magana matano iria ciĩkwanjia kũheanwo kuma mweri wa February, but ona kuhana uguo mathina maria mekuo ni maingi muno. Ni ronire gwĩtĩka gũkua Ruiru mundu ugwitwo King'ara etire andu makihura gukigea nginya stampede kaundu kau Gikama akorwo ahutiririe iguru gukigea stampede nginya gukigea mundu wakuire. Ubu uraigwa nginya ambulance ni cirathi guikara hau tondu andu acio mokire mari ona mwihoko ate he mujiza engi mubunge wao ahagukorwo agika thengi ya kumenya ati ona thirikari nene ndirarekereria basari ici koguo na fomu ciraheanwo na mwihoko. Haha ni uthio oe fomu mundu uyu gwitwo mubunge agerie arie na cukuru amere ni tukunengera na seki no mwambe mweterere tondu ona mbia citire ciraingira. Thaici ciana cia form 1 gatonye ni cingire nure iguire ciana iria kuratuika citire cirahota ku report. Ndironire TV station imwe ndikana ni minister woritie ciana ici muratinda mukiuga 2,300 cieko andu makirwo makirekererio mahure thimu na matume SMS cigitumwo nginya cikijam system ya messages tondu andu acio ni aingi wakili ni agukwira ciana iria arageria kuhothithiria riu thaici grupu iria nyingi ona wega tonye njui urageria gwikirwo kahinda-ini gaka ni cia kugeria guthairira mwana omwe wi itura mwana tari umwe uria watongoretie cukuru iria ndathomagira ya Deri Primary ari na 397 na aciari ake matiri no hoti tondu nginya mamu wao arakoretwo aturite akomete bedridden kahinda kau gothe. Mwana ucio etitwo national school arahavu guthie riu cukuru ya day iria i hakuhi ti tondu mwana ucio ti mugi tondu we ni arutite wira wake despite the circumstances iria mwana ucio akurite nacio akahituka agakinya marks cia gwitwo national school tondu hetitwo Murang'a high school akaremwo ni gukinya kou tondu nginya mbia icio ni ciagire gukinyanira. Na maya nimo mathina maria gatonye mekuo kuria mashinani na korwo no kuhote kurorwo kaundu ni ndaririkana nginya gukirehwo system wiho ya yeragwo introduce ya basari ya ati kai basari sistage heanwo kuringana nginya na wingi handu haha tuiguaga ati no this time mundu aheo tari scholarship ya gigi yamo yetagwo BBI ni omaregire mwa you know it is exactly the same thing you refused tareke jeki ati haha gatonye tondu tithio twaregire ni magoti maregire kamagoti ma yale kumathite magoti korwo basari na mukiga this God in heaven basari ici gatonye ciagirwo ni kugayanwo na njira ya riri ti ya kuga ati inyuothe muheo mbeca standard uria nyona CDF yerwo inyuothe muraheo milioni 130 nginya 150 inyuothe tari kaundu standard tiga imwe cigitiganaga na ringi na milioni 2-3 uguo yagirirwo ni kuheanwo kuringana na demand ati kunduta Ruiru kwina arutwo acio othe ndungicoka umigananie na constituency ya Lamu East iria mubunge igiraga na kura 3,000 tareke tuthi mheshimiwa no again mheshimiwa nyamuyo yetagwo BBI niyo mwaregire so yaregirwo ni igoti so ti andu mathire guikia kura makirwo ati makimiguithia aria mathiete igoti-ini ogire marotho gitetu kia raira aria mari igoti-ini ni mathakarua uria wari kuma mari igoti ritagithiete nendo kuma kwa mweri mheshimiwa na mugikungwira muno thank you bwana Gatonye nda gukorio kinanderi tinyamu ne agwa the BBI ne gote mheshimiwa ikonya na propaganda that is not true leke tweke ngoda kwari horo wa maundu matatu naruo muno horo igi githomo na nikio rore na njira ya kibururi Gatonye no nyendete muno gwika horo wa mathabu na nyenda kudio na facts tukio na kudio ni ndatwikire mundu wa kwaria horo wa ma they are stubborn facts are stubborn billion ici kumi turari horo acio 10 billion irira heanirwo ungicigaira mwana wothe urekire KCP last year marari ciana 1.4 million nikuririkana uguo o mundu wothe maganitio equally including wothe urari private thukuru ya private including mundu wothe wina hoti ciana ciothe 1.4 million utekumakania ukana u 10 billion 10 o mwana na ciringi 7,000 na igana rimwe ria 42 ati mathabu ndiragwikira facts 10 billion atari no the way no hoti no tari no hoti all the men ciringi 7,000
na igana rĩmwe rĩa 42 tutotarĩte cia county rĩu ndĩra gũka hau Okay. county ĩna ciringi mirioni igana rĩmwe ngũhe for example county ya Kiambu ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ assuming counties nĩ iratĩkie kĩa ya ciana iria iracoka form 2 3 na 4 ibataraga basarĩ mamahe ici cika tu itigĩrĩre nĩ cia kũhe mwana wothe ũrathiĩ form 1 basarĩ o mwana wothe nĩ angĩranengerwo ciringi 7,000 na igana rĩmwe rĩa 42 ũtatarĩte he mwana he 100,000 ma ciana icio ciathiĩ boarding ciathiĩ day sorry na day nĩ ciringi 4,000 tamu kana 5 ũguo nĩ hena 2 igũrũ nĩ tũtuĩnya nĩ 4,000 ũtaririkanĩte atĩrĩrĩ makĩria ma nuthu ma ciana ici angĩ ao nĩ atongu marĩ ma private arĩa angĩ aciari ao nĩ mekũhota kũmatwara ona nĩ mekuona gĩcunjĩ kĩa nuthu okorwo tamu ya mbere yacoka na 20,000 nĩ ekũhota kuona 10 rĩa gũthiĩ kwĩyaria by the time maroka midterm nĩ okũrekete atĩa meaning ciana iria ũngĩka mathabu maku ũkiuga tũraiga ũhoro wa ciana igana rĩmwe rĩa 130 matahotete gũthiĩ there is a problem somewhere Mbeca iratanũkwo. Haha mbeca irarĩo. Mbeca irahibitwo. Haha mbeca irahibitwo. Ũririkane kaunti nayo nĩ ĩrutire mirioni 100 tondũ ya Kiambu for example. Koguo wodi ĩna mirioni ciayo kĩndũ mirioni 2 kana mirioni 1.5 o wodi iria iraheanwo nĩ MCA. Na nikio ngwenda gũcoka point ya Ario nĩ mũndũ ũgwĩtwo wakiri na Ario nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gikama. Nĩ tũrabatara kĩndũ consolidated. We need a system ya kũran bursaries citũ ndaiga ũguo nĩkĩ nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũhotaga kũmanuva nĩ ũndũ ũrĩa ekĩire MCA campaign akagĩa na fomu ya MCA kana nĩyo twĩtaga ya governor agacoka akagĩa na fomu ya mũmbunge tondũ mũmbunge matirĩ na handũ mangĩkompethania na county atĩ we nĩ ũrahete ũyũ reke he ũyũ nĩ twanyitana ũguo nĩ gũkora mũndũ wathiĩ aheo 10,000 nĩ MP na aheo 5,000 nĩ MCA F15 na he mwana ũngĩ ũtarĩ na kĩndũ onakĩ tondũ either he is not politically right kana ndahotire kũroka tene gũthiĩ gwĩka atĩa kana ithe ndoĩ nĩ harĩ mũciari nake for example ũrutagĩra wĩra gũkũ Starehe ithe gũkũ tũkũrĩtwo ithe Starehe constituency ta gũkũ guo ũrahotire kũguthũka hau Gikama wa Mwaura araiga arathiĩ aroya fomu ya bursary ya Nairobi nake mũka aroya ya Kiambu nĩ wanyita na mutumia aroire 2 ya MCA na ya mũmbunge nake mũthuri nake aroka Nairobi aroya ya MCA na ya mũmbunge na mwana nĩ ũmwe no gũtirĩ system ya kũrorithania iria mũmbunge araheanire kana bũrũri ũrore atĩrĩrĩ mũndũ mwana ũrĩa arahetwo Nairobi wodina akaheo 6,700 koguo ndangĩherwo Kiambu that way no tũthiĩ a long way towards gũtigĩra ciana nyingĩ ciagĩa basarĩ o tũrĩa kũngĩhotekeka no ndakwĩra MPs maigwo megũkũhũra mũno tondũ nĩ ndambia kũhutia kĩrĩa no niĩ ndamenyerire rĩrĩ ndamenyerire gũkwĩra ma niĩ ũhoro wa gũkwĩra ma nĩ ndamenyerire ngũhe ũndũ wa gatatũ andũ arĩa maheagwo basarĩ aingĩ ti andũ madisavĩte kũheo basarĩ. Sure. I can tell you that for a fact. Niĩ nĩ ngũririkana heingo ndarĩ ofici gwakwa tũkĩheana fomu cia basarĩ mũthuri agĩũka imĩte brewery na nĩndĩramenya nĩ athikagĩria kamemere ya igua ũguo agĩũka imĩte brewery aimĩte kũgĩra macica narĩ na thimũ aragia nayo ngwĩciria nĩ ng'ombe endagia na thimũ tondũ nĩ ndaigua akiuga okorwo matirĩ na 100,000 matigĩre mũtumia matikahutie ng'ombe ĩyo nĩ ng'ombe arendia agĩra fomu ya basarĩ ngĩmwĩra niĩ kũringana na woni wakwa na maitho makwa we ndũrĩ deserving agĩtiga njĩra ndigeteithia na ndirĩ hakiri tondũ mbeca icio wamũrori hana gĩtũmia ti deserving no mũndũ wĩna ng'ombe mũndũ ũrendia no you know he mũndũ korwo nĩ korwo ofici wone case iria ciũkaga desperate nĩ mũndũ aroraga nĩ kwĩ mũndũ nginya ciana cia ndigwa nake andũ maroka makĩrĩraga tiga rĩu nginya ona gĩa kũrĩa ndarĩ for example tiga kwaria rĩu ũhoro wa nginya gĩthomo ona gĩa kũrĩa matiũ mekũrĩa kĩhũa-inĩ ũkona atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa biũ na mwana wake nĩ ndĩmũĩ athomagĩra day school biũ arenda basarĩ ya ciringi 4,000 agĩtiga akĩnjĩra ndirĩ hakiri na ndigeteithia atĩ ndĩragiria mbeca cia mũingĩ na no Ngai magĩtĩ fine ndikĩrĩ ho no rĩrĩ mũndũ ũcio ti deserving
Ndukeo ne agire. Tidi serving. Ndewanyita. Nokuru ngodageria kuga atiriri. No nginya tungigia na watho na mitaratara iguthondekwo na nibatie guthondekerwo bunge uyo ria basari igwikirwo kikabu kimwe nigethe distribute na njira ya waragani. Unaria ma watho ucio bunge no aboteka o hanini njuge ne tha inyega tigete gikainya o mathao kimenyithio ni bengi ya I&M Bank. I&M Bank nĩ marakomenyithia atĩ wona wekinyia rũhonge rũmwe rwa kũrĩa Gĩkomba Tatusete kana Naivasha ũhingũre account ũcoke ũmĩkĩre mbeca rĩrĩa account yaku kĩũmbe kana ya biacara nĩ ũraheo multi currency prepaid card o ũguo free. I&M Bank, on your side mahali uko tuko. Aya, ulilikana bengi ya I&M Bank ne kinyete Tatusete Isiri Naivasha Gĩkomba Kilifi na Kwale kowothe no wigire rũhonge ruothe ũhingũre account. Wakiria undu kwenda kuga atire mana gato ndanyita hura ugate MPs matingitikira kwehererio metunyukithie nyama in essence wira wa MP le tiga ne debate ko ere nene muno kora ori maundu matatu thie bunge kwaririria na oversight ne gatatu kora ori riko oversight registration na representation kogo ono horo wigie mbeca na nionaga riria kwagia na kathina bunge-ini I mean hari MP horo wigie CDF awehagirira na ruwa muno kaga nie ndikoragwo hau no haria ni arenda gukorwo ari cheki-ini yo iratuma andu ma line ha cibo na reke njuge atiriri nyita hau guoko uguo muhecimu arauga ati hagirwo no gukona one kiti ekitie mwe iria ciana ici ciothe ciriroragirwo cigathimagirwo cikiingira hau uguo na cikambiria guthimirwo kuma tene 2-3 years ahead niga gutigatuika atiri ha mwakinyanira ni hori turambira kurwa no disability but over and above that tugatonyere ohoro wa ko empower mashukuru ari mo directly kuri mundu ajiriria ati basari citigateithia muno ciana korwo mbeca ici ciahota guthie guteithia a school nigetha riri ciana eventually ciana nginya cithiage cukuru citekuriho naki because todo it is one nigetha riri mwana ucio agire uhitukiire Murang'a agia 390 na urio uhitukire kule othe metro cukuru imwe magakora cukuru empowered magakora cukuru na facilities nigetha gutigatuikage atiriri in fact magiro no kuingagira ta uria ciana cingagira cukuru ira hetagwo Safaricom. Okay, ukaga rogie tu uheago uniform ko ukahe mafuku ko everything rego ko tukagatire ginya ko ino ko mwana agirie cukuru arathie na rimi ya maratathi those are things cukuru ciagire no ko ciena cio kumokia biriria kogo that policy no makerecia njia gutuikia atiriri empower the schools reke ciana cikorana na cukuru ko umire okoyo umire ogoka na mbeca cia kono ko kana ngiri 10 kana ngiri 5 you will be able guthi na mbere na mathomo tondu tha icio gugutie na equality tondu githomo ni giitonga especially ko githomo ka university ici gitigeirwo itonga eke tukinyie baratha hau he undu kwenda kugwetha na ihenya mwecimu mutone ngwenda kuga atiriri over and above uguo wakiri a propose horo wa korwo ni cukuru cire empower tondu ni thirikari iracoka igakuhe basari na irakuhe basari uthio karihe o thirikari kana institution ya thirikari na iyo no ikorwo ya idea njega idea enge mangihuthira angikorwo matingikihota ku empower a whole school ni ukuririkana tene ni mgwakoragwo na streams waiguaga aya ni harambe you know ukamenya kirathi kiu kigimari ni kirateithio probably ni thirikari then irathi ici ingigiriri ni aciari aria marehota magakorwo nao ni marahota kwirihira cukuru nigetha makahota nginya go sustain aya angi me stream ici ingi tungihota guthondeka kaundu kau gatonye hihi no gateithie kaundu gaka ka basari no ningi o uguo waiga ni wega gukorwo realistic direciria na dirona uria abunge aria twi nao umuthi magitikira kaundu ga kumeherania nao hau tondu gikeno kia abunge acio othe Gikama atariria na raini ni uguo marona andu maihurite hau makona kanya ga kumariria na kumahe mwihoko na kumahe agenda na fomu matakumenya ona matakwenda kumenya kana ona mbia icio ci thiini wa account na of course kuhuthira kaundu gaka we winage rwimbo ruria ndirenda ndukanathie renda-ini kwaria uru wakwa tondu we ni nguhea basari ni kaundu ketukinyie baratha hau na ni mwageithio wa Githurai na gitwa watua twageithika wa wa Kisurai
na thengio tukinya ni maundu maingi tungiakorwo tukiarĩrĩria. Of course ni njui next week tota gukana ko twekiaria ndeto ĩno ati we wandĩkĩte soldier no nginyagia rĩu ũrahetwo thikũ mũgwanja rĩu itigarĩte thikũ gwĩcia inya ithatũ nĩ thiru nĩ itainya kana ithatũ ũmũrĩhe ngiri 30 nĩgetha nake thirikari one ha kũmũrutia na igoti. nĩ akĩmari maratangĩtwo onawe gwaku ndukandike ona mundu wa kuhingurira murango atari registered. Ndakoririo kiria kimwe tutarariria ndeto icio next week ni ugukora thigari cia borithi iria cina mucinga igibuta uborithi magithie kwandikwo wocimani tondu thirikari ino iremera meki uguo ni thirikari itahotete kuriha thigari ciao iria cina micinga riu meguthie kwandikwo ria kimari igikiro gia thibio gia borithi metagwo constable maneho biaciga ngiri 20 kindu koguo marenda soja wa Njuguma arihwo goro gukira borithi. Nĩkĩo ngũria atĩrĩrĩ, thirikari ĩno watamirio Thiambo iko shida nĩ mekwenda kũrorwo ha Congo City. Thank you.